oro wakuga Uhuru niwe wina muthigi anga Gachagua niwe wina muthigi oro ucio no aguo nukurorwo tukiuga Uhuru ni akina muthigi na muthigi ukunengerwo Gachagua wa ruriri amu niwe wihora niwe deputy president Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ngathimirũire na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Thayo nyũmba itũ na nĩngwenda kũgweta kaũndũ kanini ndimwithira andu a mbari ya Mũrũria Mũihwa na Ngũi ya mbari ya Mwenda Rikani Maina kwenda kũgweta kaũndũ kanini tu kegiĩ siasa tondũ bũrũri witũ rĩu nĩ wĩna gathĩna na tũkũhoya Ngai tikagere gacĩra karĩa Sudan magerire kana mabũrũri marĩa mangĩ manakorwo na thĩna tondũ tũngĩtera thirikari haha tũya gũkerira no ena kaũndũ ngwenda kuga nĩ njiguĩte Gĩkũyũ-inĩ gũkĩgucanĩrio ũhoro wĩgiĩ Gachagua na Uhuru ndingĩthaitha hũthĩrĩte gacĩra gaka maya gũkĩnyona kana kũnjigua kana arĩa makĩrĩ hakuhĩ nao magĩthikagĩrĩria maya kũmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩno ingĩenda Gachagua na Uhuru manyitane macokie rũrĩrĩ rwitũ hamwe twĩna mũhurunjũko mũru na tuhota gũte atongoria bata nĩ ũndũ wa ithuĩ twĩta kĩrĩma kwa gũcokanĩrĩra ũhoro wa kuga Uhuru niwe wĩna muthigi anga Gachagua niwe wĩna muthigi ũhoro ũcio no aguo nĩkũrorwo tukiuga Uhuru nĩ akĩna muthigi na muthigi ũkũnengerwo Gachagua wa rũrĩrĩ amu niwe wihora niwe deputy president gũtangĩgĩa na ũhoro wa gũcokanĩrĩra Gachagua na arĩa angĩ othe atongoria othe makorwo me thutha wa Gachagua twĩragwo nĩ siasa tũrahũra cia ukabila no ma nĩ atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ hĩndĩ ataragia kĩmwe rĩ nĩ gũthirathiraga nĩ gwakĩgĩa mbara nene mũno mbere ya gĩthurano na thutha ũyũ gatagatĩ ga Gachagua na Uhuru ingĩthaitha Gachagua na Uhuru mũikare thĩ mathĩna marĩa mwĩna mũinyuĩ ene kĩũmbe mũmeherie mwambe mũige rũrĩrĩ mbere mathĩna manyu kĩũmbe ambai mũmeherie igai rũrĩrĩ mbere mũrore muone atĩrĩrĩ mũikarĩte ũguo mũikarĩte ti kwega ma na Mũgĩkũyũ nĩ egũbatara gũcokanĩrĩria mũno nĩgetha amenye ũrĩa arathiĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ tondũ niĩ nderaga mũndũ ũngĩ ngamwĩra ingĩkorwo ndĩ mũtongoria kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kũnina Gĩkũyũ nĩ family planning twathaka twahota gũkaiga atwarĩ aingĩ Gĩkũyũ nĩ gĩkwenda ũgĩciarane biũ amu kwĩna ndũrĩrĩ ingĩ ciraciarana ta Sumarĩ na arĩa angĩ na nĩ mokĩte mũno kĩwĩra kĩmabiacara wendo ũrĩa warĩ na Mũgĩkũyũ ũnyitanĩri warĩ na Mũgĩkũyũ nĩ wathirire ndagĩa na mũthuri ũgwĩtwo Kamitha ngoragwo magũrũ-inĩ make tũkerana atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ti ta hĩndĩ ĩrĩa Njenga wa Karume atĩ hĩndĩ ĩrĩa Njenga wa Karume Gema nĩ yakoragwo na mbeca ciayo atĩ itanga ciothe cia Gĩkũyũ-inĩ he handũ marutaga mbia magaciga nĩ ũndũ wa gũteithia rũrĩrĩ matua ma rũrĩrĩ ma gĩsiasa kana gũpromote agenda fulani ũmũthĩ Gema rĩ ndĩrĩ na mbeca itonga citũ cia rũrĩrĩ nĩ gũtagana na kũnyagana kaitonga itangĩcokanĩrĩra ciethe gakiti karĩa gatũmaga hĩndĩ ya Moi Agĩkũyũ mahote kũnyitana na mahote gũteithania atĩ Gema nĩ yahotaga gũkorwo ĩna mamirioni ma mbeca menda kaũndũ kana gagatindĩko rĩu twĩna Ituĩka twagĩa na athuri ngamoria tũkũruta kũ mbeca cia Ituĩka ũkarora ũkona nĩ ma no tũthire gũcietha na nĩ mabiũ ũkona Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ na kiti gũtirĩ na itonga nĩcio ciene nĩcio nyene rũrĩrĩ nĩo mahetwo macumu macio nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ makoragwo mekĩte nĩgetha matonge ũguo wothe nĩ Ngai ũmatongagia ĩta rũkemi rũmwe o ta ũrĩa ũgo kana ũgongoni naguo no kĩheo kĩa Ngai ũrathi ũthamaki onginyagia gũtuĩka njamba kana ũcamba nĩ ngemi iria ithano cia kahĩĩ na inya cia kairĩtu ũguo gũtirĩ mũndũ mũtongu ũngiuga atĩ nĩ kĩheo gĩake kĩmũtongetie no
mundu atongagio nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũheanaga ũgĩ, ona ũgĩ twĩ naguo, rũkemi ruoho, ruo thamaki, ruo rathi, ruo camba na ruo tonga. Gũtirĩ gĩtonga kĩngiuga nĩkĩo gĩtũmĩte atonge, no. Ũtonga nĩ ũkĩrĩ ikĩro, no tũrakiuga itang'a kana ndang'ang'a, mũndũ ũkĩgĩte indo cia kũhe ciana na mũka na igakĩrĩrĩra. Indo icio ingĩ ciake ti ciake, cia rũrĩrĩ. Tũgĩe na program ya kũnyitithania rũrĩrĩ, kũgĩe na ũrũmwe, atongoria maheane itĩo, na kũgĩe na gakiti ka Mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ Mũgĩkũyũ angĩtua kũhũrwo ndiũĩ angĩũrĩra kũ. Tondũ na haha igũrũ hatiraiguithanĩrio, hatirĩ na ũrũmwe ũrĩa warĩ kuo. Gachagua na Uhuru na itonga cia bũrũri nĩinyitanai mũthondeke bũrũri witũ na mũthondeke maũndũ ma rũrĩrĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ. Tũnyitane na tũgĩe na ũrũmwe wa mwĩkĩre wa maũndũ ma gĩsiasa. Noho tũkũnyitanĩra maũndũ-inĩ ma ũndũire witũ. Kĩama KCE na arĩa angĩ tũnyitane tũthondeke rũrĩrĩ rũmwe. Tũgaidi Gĩkũyũ gitũ. Tũrũthie Agĩkũyũ aitũ marorio njĩra ĩmwe. Na hau nĩho tũkuonera ũtheri. Mũgĩkũyũ wothe twendane. Tũtige nĩndĩriragĩria mũno rĩrĩa ngona atĩ rĩrĩa mũndũ eka accident ambaga kũiywo laptop, iPad, thimũ, na arĩa maramũiya nĩ Chege, Kĩmani, Njũgũna. Atĩ ona ũngĩona thĩna, arĩa marakũgereria thĩna ũcio nĩ Agĩkũyũ wenzako. Ũraiywo nĩ mũndũ kana mũndũ arakũraga, mũndũ ũretwo Njoroge. No njigue ũruo. Agĩkũyũ nĩtwendane, tũgĩe na wendo, tũgĩe na ũrũmwe. Mboco yagwa thĩ tũkenyũrana. Tũnyitane tũrĩa Mau yanyitanire kĩingata mũthũngũ. Rathimoi nĩ Ngai na mwende. Thayũ, thayũ, thayũ. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irenaire ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.